Ino nĩyo mbica ĩrĩa ĩragũtũngaga hau kabere waingĩra thukuru ũyũ wa mũthingi wa Marewa hamwe na natharĩ ĩno ya Wadaka. Arutwo, arutani hamwe na aciari maratũraga macakayaga, no rĩu makaya mao nĩ makinyĩte mũthia thutha wa gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kuma bũrũri-inĩ wa Amerika kũmathondekera irathi icio. Ũyũ nĩguo riri mwerũ wa thukuru icio cierĩ, kũrĩa ona thukuru ũcio wa Marewa ũgunĩkĩte na itangi rĩa maĩ marĩa marĩhũthagĩrwo nginya nĩ mũingĩ wothe wa itũra rĩu. Gĩthomo nĩgĩkwagĩra tondũ wa mbere rĩu nĩmehererwo nĩ mĩrimũ ya gũkorora, nĩmehererwo nĩ homa, nĩmehererwo nĩ ndutu, maũndũ macio mothe rĩu gũtirĩ. Ũguo gĩthomo kĩa Marewa nĩgĩkwagĩra. Itanya na kĩoneki gĩa gĩkundi gĩkĩ nĩ kũgacĩrithia mathomo ma arutwo a thukuru cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ, anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo makĩranĩra kũgacĩrithia mathomo. As we've been here, we've been hearing about corruption in the government and funds being allocated towards projects like this, but then the money not ending up here, but ending up in someone's pocket. And so we're asking for the government to step in, elevate the rules and the laws to make sure that this doesn't continue to happen. County government need to innovations, say addition, na tona mipango ya kũgitũgĩkaga innovations na tharicio ingĩ tondũ cikĩrĩo nyingĩ. Rĩu andũ a wendi mwega na thirikari cia matũra makĩũrio kũnyita itemi ta rĩrĩ harĩ gũteithĩrĩria mathomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.